Gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ ngona uyo kiuga je mama anayenyonyesha anaweza pewa chanjo Jerry kutoka Keno sio kauga dogere kuma Kindaruma asante sana ukauga covid vaccine ni gai ucoketie mahoya maito na gwiciria ni ikuguna aria mekukorwo na mwihoko na witikio muiganu Sanikson Bolo wa dogere asante sana ni nyinge ni gukorwo ngicithoma ndono nogi uroria jega umuthi eko wa geci kuringana na mitaratara ria igitwo ya kuhurana na murimu uyu wa covid-19 tutigokorwo turi ige thiini wa studio na nikio ona mugeni witu tutana murehe thiini wa studio twinake na njira ya Skype. Gatho nyingi muno Margaret na karibu oringi thiini wa tabarira ya Durumeni na hoino muthi andu aingi makiurania nituriaria cia jajo nituko tukiutiriria cia jajo no reke tuingire undu wigie ugima wa meciria haria nituonete ikuũ nyingi muno o murucini ugiukira he mundu uwi he mundu ugukuhiriirie he mundu ukuhiriirie murata waku nginyanagia na haha o mundu ni ahutĩtio ni murimu uyu wa covid-19 tugwikatia Margaret tutigiririe ati ona thutha wa uhoro wothe tutigucoka nyingi kwanjia kurigita mirimu ya meciria. Thank you Mike na mwirori umuthi na nujuge wa mbere ni ati uria turerwo ni munene wa health uhoro wa kwigitira kuma murimu twikirire manane muno tondu andu ihinda riri nirio gukira haria twari kabere haria twari last year niguciria ni hindi twi haria ho was joke jugitiriri murimu wa covid riria twanjirie wina urehete na matimu na makiria mathina ma murimu wa meciria ni undu wa effects kana maundu maria tumanite na murimu wa ebere maikeri uhoro wa effect kana maundu maria mabareka na kwitiri tondu twiciria atiri mundu ukomete thiri na divitari umuthi tirathie gucererwo ri cirie mundu ria family no mundu wawe divitari nige ICU emashini na matirete kirio guthi kumuma na mubisho rigi karatari makiria ma kuri maraikara kweri ndusho ashoka bitu na no konde mukuri kutuka redi okone shiana shitiri shikona pa shia na rema shara ndiro no matana matigiti kiriti guthi kumona ni maundu mariko adwaya menamo ni diuri kumena gu to mareterero bia mari ndagitari ginya daika ya mwisho no kwimure to doraizi abi testino eko no muturiwa itiro mutira kuona eka mukaje mutu wanyu ahuka muri dhiri kubona ina ahudukire na kaige andu magatigwo makiriri hindire mundu witu aratufarite makiri hidio niguo tutatuona nire muthuri wakwa apparented ni makiria hindi niguo itanuona kama mutumia wakwa hau niho andu jiriria gukuna mechiria noritu Mike tuma ati mundu ku process ikukiu kakudil na ikukiu ukorwari muritu mumu nyedu wa regret nyedu wa guilty ya menayo na nyedu wa ginya gukinya tukona atiriri ona mutia muteitie idiria mundu wanyu umwendaga makiria tushoke tubone tureriro tubikane abiku na mathaa 72 ni kuta the question that Mike ni watu kuriha ile ya
timu ya thibitari arĩa mena mĩtũkĩ nĩguo tũkũbanga mathiko. Kawaida twĩ social beings tumenyerete atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo na andũ matũnyitĩrĩire, nĩ tũkorwo na kamĩtĩ icio, nĩ tũgũcemania nĩ gũkorwo na mahoya ya macakaya. No rĩu COVID gũtirĩ kaũndũ ũcio na gũtirĩ kanitha ĩroka gũcakaya mũtumia. Ko andũ a bamĩrĩ matigitwo bebangire mathiko momwe wao. Na andũ mangĩgũteithia no mũndũ agwĩkĩrie kĩndũ M-Pesa-inĩ. Ona tutirakorwo twĩna ihinda rĩa kũmũma. Gũgĩgakinya nĩ hĩndĩ yakinya nĩ gwakinya mũthenya wa mathiko nĩ twathikana. Mike ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte mathiko ihinda rĩrĩ in the last 1 week, hama icio ciranjia kwambũrwo na mũthenya. Tondũ kũragĩthikanwo maita rimwe kana mathaa merĩ. Andũ acio matigwo mũciĩ ũcio nĩ wiki. Andũ acio rĩngĩ mena mathirĩ makĩrĩha na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũngĩthiĩ kũu. And especially gũngĩkorwo rĩngĩ ino family ĩyo nĩ ũndũ wa andũ no tũragĩra na stage area ĩkuo ya especially gĩkuũ tũramenya kiumanĩte na COVID na mũndũ ũrenda kũikia nyũmba ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũrenda kũikia mũciĩ ũcio. Tũrathiĩ mathiko twĩrũgĩrĩire kwĩ harĩa haraihu. Family ĩyo yatigwo ĩ iki na gũtirĩ mũndũ ũgũcoka maume na thutha athiĩ amahorerie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũikara nao, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũhoya nao. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona ona family na andũ makũgiĩka mũno, and especially nĩ ũndũ wa mũrimũ wa meciria, nĩ ũndũ wa kwaga support system. Kana andũ mangĩũka gũcakaya na kana andũ mangĩũka kũmũnyitĩrĩra. Tũgĩciria ũhoro wa effect tũrona andũ mawĩra matirĩ macoka harĩa twarĩ. Tũngĩhĩtia tũcoke lockdown ĩngĩ nĩ kwarĩ kũrĩ andũ ningĩ magũte mawĩra kana magũkorwo makĩruta mawĩra na bado tũtikwarĩka harĩa twarĩ. Twekora ona in terms ya mĩikarĩre, mbeca na mĩethere mawĩra bado no tũhinyĩrĩkĩire mũno. Tarĩtiga gũtarĩ na statistics njega tũtarĩ tũrerwo rĩ, no ciana nyingĩ itacokire cukuru rwa kwa school. Cia secondary, cia primary na cia university. Ono mũthigani ĩta bado no tũraigua effect ya COVID mĩikarĩre-inĩ itũ. Haya tũcoke tũrore tarĩu okorwo nĩ andũ akũrũ. Right now, nĩ kũrakanĩte ta twahorera na andũ akũrũ makũkata maranjĩrĩria kũrikaba kuma anxiety ĩrĩa mararĩ nao. No rĩu ngĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ, muoyo ũrĩa marĩ naguo matia ihinda ta rĩrĩ, rĩu nĩho ningĩ macokete. Tondũ message ĩrĩa ĩraheanwo o mũthenya mũndũ mũkũrũ we ũgwati-inĩ, mũndũ wĩna pre-existing condition kana mũrimũ arĩ ũgwati. Right, mũndũ ũrĩa very vulnerable na depression nĩ mũndũ arĩ akũrũ. Tondũ harĩ tũrorete rĩu handũ ningĩ magũcoka matiganĩrio ũrĩa twamatiganĩirie tũtirathiĩ kũmacerera. Tondũ mũrimũ ũyũ ũgĩkinyire community-inĩ. Ũguo rĩu tũtigũkorwo tũgĩthiĩ kũmacerera. Nĩguo gũkinya handũ ona clinics iria marathiaga rĩu ningĩ matigũcoka clinics icio. Na menye clinics icio ikoragwo na HR ya andũ acio kuma mũciĩ na kumagara. Rĩu kanitha namba nĩ irĩ tũcoke thĩ na tũrera andũ arĩa akũrũ ikara mũciĩ. Na magĩthiĩ na wĩra akoragwo icicio ũhũthĩri yao ya kũgathana na gũcemania na kumagara. Okorwo nĩ mohiki nĩtũga na cihihe, okorwo nĩ icio ingĩ ciothe tũroga na kaihe. Nĩtũrorete Easter na kawaida Easter ithuothe tũkoragwo tũkĩrora mũciĩ. Mũthĩ tũrerwo tũtigathiĩ mũciĩ. Ũguo andũ arĩa akũrũ nĩmekwenda kũrorwo mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Tondũ okorwo me lonely makoragwo me isolated. Na niho aingĩ ahori tũrona andũ acio mĩaka 17 na above magĩũkwo na mathibitarĩ
men marona yes cia mundu na mũrimũ wa depression. Na tugwikate tondu hena ikundi citiganite. One, hena gikundi kia aria arwaru mundu akorwo ena meciria maingi muno kuria thibitari onauga wega andu ingi ona matirathi kuono tu ni mundu umwe, na he aria nyingi nao affected aria mena andu ao arwaru, na hena gikundi kingi Margaret kia mundu uraumire tariu nouga andu aingi ni megukorwo makienda guthie Easter. He mundu nake uraumire mucie kana arauma gwake arathi kuona aciari ake aratiga amagwatia murimu no kaigua muciari umwe ni arakuire kana ungi hali maututi. Haha nao mundu kurigana meciria maingi na mataranio andu atukorwo tukideal nao atia? Mike, murimu wa COVID unlike mirimu ingiri ni murimu ya muno nirarehe guya muno one enyewe tutira understand na urehanite murimu wa COVID ni ati turona andu tamara na ihenya muno riria mundu adiagnosed abia makiri mapresete ribushu kuko ni undu wa muosho na fiyo na anxiety irarehe muri mundu wothe wajia kuigwa tao nora aya hata wina fever kana symptoms icio tureruri uraigwa mundu wothe ni aina ndegwa dina wasiwasi ndio ndiraigwa dikaidi na COVID uko na ni undu ni taitu iguru wa mutu iguru itu itarekera ritira clear ritirathereruka kuko hari aho ndura ugigwa mu adimu ukekugura ugigwa mu dwakaya ukehugura ko urushyo bigo utumaga ndibanga ati ori niwe tumaga rituko ati constantly ndurahota gusettle down ikana wikara relaxite andu aria infected ri one ni tondu wa uria COVID hana ri ona counseling iyo matira miona kana max uria magiriro gukorwo makiria tondu na madagitari na counselors aria makiri madagitari kingi uguo na position nyingi nocio ni mundu ungienda kumwariria nigetha kugeria kumuhoreria meciria na mihore aria aruthi mundu ndari vitamini kanona mundu ena bimuri tekifam yake na ataki maikare makimwe encourage na makimwaragia na makiburagia ni marifu nambiria nagie support ihakatia no ibitari ni atu disconnected na support system oko ni family ni tumenya kwa Margaret n'umugumuru ono korwado matuka kujere kumaiko no mahotele ciana bimu magaikara makiekarira family yo makipika iri atia ona aria matigitwo ni magaikara tu andu turabetha na ni twaciria ono kutikumariria tondu one obia mikari madeki ni goma isolated na niguo andu marona kama hukani iria bina fatana makiri igishoka dimere area infected atiriri ni hari mwihoko yes ni kuri area matara toria na magatorio ni muhimu no hari mwihoko na tugiajia kurora COVID ta mirimu ipegi na twaje kuigitira wega twago gukoro tugistigmatize andu kana gitega nduri andu ikindi meguthi thibitari kafere ukira mundu eterete dagika ya mwisho to na kiria kiragiria andu mathibitari kafere ni kuigwa ni stigmeno libwe no atushubu na COVID mwehethei kana mushishoki imu miario yitu kubona tugerie garurira miario yitu noria turaria wa mundu na COVID na ihinda riri ni tugukora na ihinda iritu haria turorete tondu one shukuru cia primary ni cia this week cia secondary go this week na universities ni geranio kareka
ciana icio ciothe kamuciĩ ciana cia secondary na primary wacirahinga 7 weeks wiki mũgwanja nĩ wiki nene mũno andũ ogwatitũrũ tũrĩ no njĩre andũ mũndũ wothe ũratwĩrwo ũmũthĩ ũtagũta gũtũmcia cicio ao cioma ũguo ambe wĩikare na ciana icio onokorwo nĩ gĩrĩ nĩgetha ũkĩronekana ciana nĩ sawa mbere ya gũcitũma gĩcagi ũngĩkorwo mũramenya wanyu kana aciari aku nĩ akũrũ na cucu waku meho rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ gũikara kũu citamĩikare nao onao nĩ mekũ-understand na nĩtwĩrĩga kwaria na andũ aku matuĩka atĩrĩrĩ nĩnjiguaga ndĩ guilty tondũ ndĩrenda kwĩra ciana ciakwa itigoke kũnjĩrĩra tondũ ndĩna guoya matikone ta itaramenda but on the hand ndĩna guoya okorwo to mũhaka ithuothe tũingĩre tũrĩte gĩcagi-rĩ reke andũ rĩu mamenye kwĩingĩria kwao na tondũ ciana nĩ igoka-rĩ aciari tũmenye ũrĩa tũgũbanga mĩciĩ na mĩikarĩre atĩ icio mũgwanja nĩ tũgũkorwo twĩ maũndũ tũreka kũiga ciana busy tondũ mwaka ũcio ũrathirire nĩ tuonire maũthĩna marĩa ciana citũ tuonire nĩgũkorwo tũtimenyerete gũikarania na ciana citũ ndũrĩ na mũbango tarĩu ũretereire gũkĩhika ũguo atĩ wĩ ũmakire gwa ciana yaku kana gwa cũkwe kana gwa tata wao mathimũ rĩu tũmenye atĩ ciana ici nĩ iroka tũcarie maũndũ marĩa tũngĩka twĩyũrie nĩ atĩa tũngĩgarũrĩra tuikare na ciana citũ na makĩria tũronire ũrĩa ciana cirarĩ na mathĩna nginya tuĩka sexually assaulted ũme atĩ ndũrĩ mũndũ ũngĩhokera mwana waku wĩ mũciari tiga we mwenyewe tondũ ona mama wao ndĩmwĩhokera ciana ciaku ona guka wao ndĩmwĩhokera ciana ciaku tũmenye ũrĩa tũrĩ aciari-rĩ tũgũikara na ciana citũ atĩa wiki ici mũgwanja kana wiki ici 4 okorwo nĩ university. Margaret kaige na nikiuria ndona haha gĩkĩũrio ni Charles Maina gatho nyingĩ mũno Charles akauga hi, can the government open counseling forums or centers and employ counselors because this COVID-19 is not a joke. Rĩrĩa tuona mĩtino yahanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ hihi nĩ bomu ĩhũrirwo handũ nĩ kaũndũ gekĩkire handũ tuona kwahingũrwo counseling centers narua mũno atĩ thiĩ harĩa hena hema mũngĩenda kwarĩrio nĩ mũgũkorana na counselors no wakahinda gaka kwĩna kĩng'ũki ta gĩkĩ tũtirona counselors nao maigĩtwo kũndũ na kũndũ no ũrĩa nao maretigĩra nginya kĩng'ũki gĩkĩ onao ona ndigwĩciria Michael nĩ gwĩtigĩra ta rĩu-rĩ twarie maharĩ-rĩ thirikari he board thirikari ministry-inĩ ya health yagĩrĩire gũkorwo ĩconstituted na yanjĩrĩirie ya kũ-license counselors othe na psychologists bũrũri ũyũ na yagĩrĩire gũkorwo ĩ ministry ya health na ona ũmũthĩ years later body ĩyo ndĩrĩ na constitute koguo ona ũmũthĩ ona psychologist ithuothe-rĩ tũtirĩ mũndũ atingiuga ndĩ licensed nĩ thirikari ta ũrĩa ndagĩtarĩ makoragwo ma licensed nĩ KME rĩu nĩ ũndũ wa kwaga license body ĩno nĩkĩo wonaga kwandĩkwo gwa counselors na psychologists gĩkĩrĩirwo maanaanĩrwo mũno na thirikari rĩmwe nĩ yonekaga ta yetagĩrĩra rĩrĩa kũrĩkinya kĩũndũ kĩrĩte rĩu nĩguo maririkana counselors tondũ ũngĩkora ona county governments-rĩ nĩ nyinyi mũno cia counselors na psychologists na mekuona arĩa ake tondũ ta thibitarĩ nĩ mũgĩthiĩ ũkore thibitarĩ cia thirikari nĩ kũrĩ psychologist na rĩu nĩ tũĩ kũndũ ta Mathare arandĩkire psychologist aingĩ na nĩ marekire wega mũno okorwo thibitarĩ ona ta ici ciĩ nja ta cia mission hospitals ũgũkoraga rĩngĩ psychologist ũmwe na nĩwe atĩ arwaru othe a thibitarĩ ĩyo no gũkaga mikakati ya ta rĩu tondũ twĩ ihinda-inĩ iritũ mũno-rĩ no ũkũrehe counselors amatware kũu icagi kana
community no kuma manage na kuma facilitate maguthi atia tare ona psychologist umubiri yo kora rege matako ta essential service provider yet niyo magiriwo no to kige thirikari irageria but yes hena gap yone muno na koro thirikari ni yaba imari kunaize doteke budri do easy tondu ni uramenya meha aria mo license ni uko aya account ni ya kunigana na kunigana ni moko butakumarehe and yet ni turugatirire ihinde mafatare mikite makiria ya yo tondu tari onarira mundu etarire ahurukari ogukora agiriyo ku family agiriyo kumegera answer nigetha amateithie kupanga kiu no tiri ogona itari no gukwira makuta mundu wanyu ni akuka na athina mbere na kurita ari angi na gutangikira yangi tondu he mundu akwagitwa kunegererie kuriwe nigetha nake oerere hau umite no rimatiri na fururi wina cancer aiji muno na ni aiji muno metagira kwanza ihida indiriri ono no online with the services for free but material accessible in Modoshio on the ground and that's the truth. Tukirekereria Margaret nie na aria madigiceirie adume kumenya ati riu ni jagiro ni kwaje kuona counselor tondu ici nicio dalili cia mirimo ya meciria na gweciria kwa kaida gaka ni jagiro no ukorogio na mutarani. Wabere ni okunotize Modoshio na ihuru ena kiha na urarura ihuru ukona rege hatiri na gikuo tugiba ena ikoneto ni kwiriko but still honore kwiriko na ihuru nuko menake hatukona bigarurukire toro rege yarako makiria yora gikuo kurwa darakoma atope yokona mundu hebo garuruku medeini mundu daria kana mundu darari makiria sometimes mundu ena muri wa chini mbeya yipege the chicken comfort ne gushuka wonere igimu ure ati mundu niandetekagira kia iri wona ura pia ya kunyare daba nyare hupanyaraho ni wikarite nyaroneka ni wikarite kandi kuona ni ashejia ukona na maundu maria rete dareda ukona reda kuintarie biki especially ciana ni ukuwa mwana dimruaru dira na on adolescent ndwari akuru especially no na thithitari na tiri muri muri andwari amakwiri kana mundu ni akonania symptoms issue cia murimu wa meciria kana andoshe ni ma encourage madune counselor mundu yaria nake nigetha tugiriririe akinye hau kiroga tondu kugiririria ni kwega ukira kuhonia tondu mirimu ya meciria itikaga time kuhonia tungihota kugiririria mundu wa kugiririria maiko ni kwaria o mundu angikuwe na mundu umwe uraguthikiriria na muraria nake no twage gukinya hau kiroga Margaret Rekegoria hena taru for example hena ciana ciagiro no ko cigikaigeranio gwa kaida gaka hiyo wakora mwana ucio ithe ni akua nyina ni akua mundu mukonie muno ni akua ici ciana nacio ko tugisi handle ate tukoro mwana uyu ni agirwo ni gwika kigeranio mwana uyu at the same time no agirwo ni guthie kumwira thoguo ni arahurukire kana maito wanyu ni arahurukire ciana ici nacio tugucioya atia ni haritu muno heshia na icio tondu sometimes rimwe ni wonaga family kiwa eke tutige kumwira kigeranio no wakora mwana no shokinga kora ni gwathikanie no shokora gwena na tondu kagia uria biri mari ukafuri kujoro niwe muruga hau na mwana ucio akora ko kuma cio hau kafere tahotaga gu trust family yo
tondu oragia ati ungiuthia na mbere mutanjiraga mugiaga kumwira riu mugakinyania hau ni aga trust na ona angigacoka cukuru gutire na wasiwasi atiriri ni ati ungiguthia na mbere muci iteragwo riu ndicukuru ndainuka ni ati agakora kwa hanire haya uyu nginake tugira ri nake no egukorwo enaiboru muno gika cukuru agicoka cukuru na gika kigeranio kiu no maiko kaba mwana mwire na mwana uri utari mwire akainuka athie akore muciri kwihama kana athie akore kabu tondu korwo ari undu uritu muno kugeria kumwira uria gwathire na mbere ciana ici cire kigeranio ri cina anxiety tondu one murimu uria okuo na no maraigua riboti iria kurathie na kunja arimu aria na ciana ici cireka kigeranio he bata mwarimu ungiona mwana aroneka disturbed hanini onokorwo tutihe cancer cukuru arimu ni mathie na ciana icio na mama he opportunity ya ciana icio ku express maguoya mayorie naguo kana anxiety iria nayo kana fear iria nayo ma create forums mararagia na continuously na mari encourageaga tondu it is true onaga anxiety ya kigeranio ena anxiety ya covid ena anxiety ni atia kura happen ena anxiety gai atia na ngagira ku ngagira koguo ari mugerie na nijue ni turahe murigo right now wa kuruta wira extra wagiriyo kuruta ni wagiriyo kuruta ni counselors na psychologists no magiona mwana uhinyiririkiire fiuri ni mwana anxiety hatire fata mwana ucio mubige mumwara ono korwo Zoom kana jireria yothe cukuru ingigeria ri ni sharie uria mwana ucio akiona counseling service ona ikara gwika kigeranio daka perform kigeranio wega ni anxiety winayo ikogo tugerio ria tumathikiririe tutondu onao anxiety iria twinao ona mario nayo na kiria ciana citu especially cio candidate irenda kuigua ri ni encouragement na kuririkanio their key na kuririkana kumenya ati hena tumarakiria ogo kiria na tondu aciari matiretekirio guthie cukuru ri na riwona ni tucukuru nyingi ni rongire gutiga kwa success kajiri ni magerie onokorwo ni ne kwaria na mundu ipo ana aheo chance ya kwaria na mundu umuteithia Margaret hena guoya winado na ni guoya wa jajo ukona mundu either ni aletigira guthi kutheswo jajo nundu wa maundu make ungi nundu wa maundu maya turona thiini wa mitandao yo kinyaniria ukaigua andu makiuga guku niratigire guku direka guku kuhana guoya unaguo andu meguthi atia mauninite ati jajo eno ikirikia guitwo wega thiini wa bururi uyu andu othe makoma magithi gutheswo tukiaria na scientists ri aria mathomeire uhoro ucio na aria understandaga maundu ma jajo icio ri mundu uragiririe atiriri riria watwarire makora thesho BCG ri na jajo icio ciana ithecagwo maria matakikitie mwaka mwana ucio ni ari na fever na ni ari na ni atahikaga na ni akara ni akire koma akijira DNA ri aria tubiti kuri mundu ara experience side effects icio ona hanini na kuri urashi experience na tijiru akajuria atiriri Margaret okienda ku deal na covid kana deal na side effects cia jajo thinyo mwetana pikukiri na gogatiri toma dikiriria ri okay ni kuri ugo turaboma mtandao na nijira bado sometimes tukithi social media ri ugo choose kirio kwenda guthikiria na kirio te kwenda guthikia kirio na kirio taguku wewe wabe wikade thibiyuria tiri niki easier to deal nakio ni side effects cia ile na kwembai
kana ni constant igwoyo na effect ya COVID na nigete kiriri ona geria tumudo ikara committee ni to review aga achizire gutire hede vaccine kana jajo egiririzirwo muigi makimeka for sure ina side effects issues na diroga dire mutara kwa jajo ndi ndo mambishia tire hede egiririzirwo tureherwo na toketu twiki ati kwa kudesha aria maturigita matagitari na nurses na aria melab na kinaki tondu riri ukirinde bururi ngikenda kunina othe aria mateithia indegeta yabe make sure asho nigetha mahote kuteithia ni sawa ni protected na oguo mutaramu arogatiri kwina mundu guko effects na kwina mundu ta na side effects na nieti data Margaret gitigira ku vaccine turia dina itawira turiji muno korora di university bakora cia ngiri na magana iruri na staff makitiga magana mataturi na muthenya o muthenya ona kava vaccinatetwo egende giriririe dirage na side effects icio ukirari indigi kario bit kogo adu matiga guoya uguoyo cio utweherere na mundu agithiire guthecwo njanjo ĩyo ri utanamba guthecwo ri uria ndagitari acio ciũria icio ciothe tondu meho nigetha matuthomithie na matutare murie maundu macio mothe mete reke tumurie tondu kaingĩ twagaga kuya tukaga kuheo information iria correct tugacaria information ikuku na guku igakorwo ti information ya makana ndeto ciama biu ya daktari ucio rathecana na waigua ucio na kuhe uhoro uria kwendaga kumenyari andu ni mamenye na no tutube email kuruta Kembri turie ciuria icio ciothe urenda kuria reke tutuike andu empowered tondu wina the correct information wina information yama okira juga giatiriri ndiraiguire mundu araugire ndiraiguire bururi muno rogire nota either the correct information we ikarire nayo. Asanti gatho nyingi muno Margaret tugacokia gatho muno nitukenaga twawita nwitikagira guka utwaranirie na tutikunoga no tugucaria ringi na ni gatho nyingi muno ugie na hwaini mwega. Thank you. Tucio ni mutarani witũ etagwo Margaret Mbũthĩ mutarani wa maundu megie mirimo ya meciria na ugima mwega wa meciria. Tukinyerie hau ni gatho nyingi muno ni inyuothe mwako mukeraniria na ithuĩ tingĩhota guthoma SMS ici ciothe no ni tucokagia gatho atĩ nĩwoya kanya ga gukorwo ukiaraniria na ithuĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ciĩko hwainĩ ũmũthĩ auma Wangari wa Macharia ni njĩtagwo Michael Njenga ngauga mũrarie thayũ ruciruci-inĩ mũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yanyu mũngĩrore magukumia nake Jehova Ngai amũrathime.